tukuga zero age, yes, kinya hari ugo miaka 5 kana na njira nguhi reverse ciana cia miaka 5 guikuruka nginya ro hari ugo clinic iria mabataranagia immunizations kurorwo mumitaga ki postnatal care, prenatal ne hindiria kari roda, then post githigati arikia riu still githito postnatal care tondu nikauma gwire karibu sana nigetha tukorwo tukirora uhoro ucio Rose tugeithie na uhe uhoro ucio kuheaga ati we university no atwiroragira mwiroreri wa uria ndagitari ntukugeithia hwaini wa umuthi njitagwo Dr. Rose Thuo na tugakena ni gutwirorera umuthi tuguthomithia uhoro wa kliniki ya ciana cia the wa miaka 5 niki gitumaga uthingatwo urehe mwana waku kliniki nginya riria arikia janjo iria tumaheaga ututhikiririe niguo wathoma tabarĩra ya umuthi ndũgũtiga kũrehe mwana waku kliniki akinyia mwaka na nuthu ũkũmũrehe kliniki nginya akinyie miaka 5 tondũ kliniki cia ciana ici cia miaka 5 ya mwana ya mbere kana ya mũndũ miaka 5 ya mbere ya mũndũ thĩinĩ wa thĩ nĩ ya bata mũno mũtũrĩre-inĩ wake ũguo nĩ wega mũno magabacĩrĩrwo na njĩra ĩrĩ igũrũ na nĩkĩo ũkoraga nginya thibitarĩ cia thirikari ciana ici ithondekagwo tũhũ nĩkĩ tondu ni a very critical stage na ni mawabu ni ndakwĩroragira the university kuria KU tutienda kuga wina miaka igana no tutenda kuga ati tabarĩra no ya uria ndagitari ni njikarangu na ni kuga ati ni tabarĩra irateithia eroreri aitu na nikio Royal Media imigite haha ukoguo na njira nguhi ndirehe miaka ingi ta 10 tutigire ngai niwe wina muturira waku wi moko-ini ma ngai haria gugutwara ri we ugakinyukia na hakurohe hanene na hegega riu we kliniki cia kana kamwe na kliniki cia mahatha ni ihanaine ona mutumia ohete nda ya mahatha kuma prenatal kliniki yake tumita high risk uria guka kugia mwana no nginya bacĩrĩrwo makiria na ngathe iguru gukira mundu kuite mwana umwe na mwana na ciana ciarikia guciarwo ri ureri wacio ni tofauti hanini wa boito ndwariri mutumia uyu ni umwe nyondo no iria igiri yes na ciana ici ni igiri kana ithatu ni iramubatara uguo ciana icio ona igiuka kliniki ri ni uramarora na ritho ri hakuhi tondu ni wenda kumenya ni marakura uria magie ni gukura tondu angĩkorwo mwana ni umwe ararorwo ni mami wao ari wikari ari ongariri arienda no riu aya mari atatu ri uyu akionga uri ungi ari thi no ukore matirongerera kilo na ritiria yagirire no ukore he mwana oronga kaninira ari angi nona hari wakora uria mari mahatha noguo ringi kuri maciarirwo kilo itari nginyu hari gakinyitie kilo hari wari munina nini uguo ubacĩrĩri wao koragwo we a bit different na nginya uria kwa advice muciari kurora ciana icio ri ti uria ungi advice muciari we na mwana umwe korwa mahatha ntukumwira na no wongerere formula tondu mutumia iria ni rikuigana ciana ithatu ni ukora ndahota no uria we na mwana umwe ri ni hinya muno mutumia aremwo ni kuongithia mwana wake tiga ukorirwo kwina thina no riu ukora riu uyu we na mahatha ni arerwo no agure iria riu ria powder akahe mwana tondu ciana citiri gikara ciena ng'aragu uguo ubacĩrĩri ni different tofauti aiko ciana ni makiria ya umwe ni mahatha ni triplets ona kumuigwira thani riri kliniki shindano ya kiero yani athecero ciana igiri yes ro imagine especially takalidia ni inya so you can imagine twana tutatu ni mathecwo shindano na no magiciarirwo hamwe uguo shindano gutiri ndungirwo urehe kiumia giki ucio gikiumia kiu kiki no kama the same ugakora mutumia ucio na dangi afford muiritu wa wira niwe na ciana ciake utuko ni ari koma he kindo tuta postpartum depression maundu macio mothe uguo ubacĩrĩri wa mundu wina wa mwana umwe ti ndungirigithanio na ubacĩrĩri wa mahatha kana ciana ithatu guthina iguru noted atumia othe nyonete magite mahatha ta first bonds tondu ni njui tatu guru plus read atana ukoraga matiendaga twana tungi after hau na tikwenda kwao you understand yes kana ona nginya ugakora riri maybe umwacerire kamwe ka mbere gegaika then no amenya ndakimenya ntu mahatha tuguka haria tu mahatha tukira second pregnancy ugakora matiendaga ringi so and sometimes we wonder niki ni undu wa demand ni thie iguru ciana ciaingiha ona uria wina twana tuingi mucii noguo demand iguru ukoraga thaburia ĩrĩa araruga ngima kwa ũrĩa wĩna twana twĩrĩ ti araruga kwa nyina ng'ania wĩna ciana 10
tondu demand iri iguru, and especially in this economy na economy no ikuo nona uguo ona magĩũka kliniki nĩ ũgũbatara kwarĩria mũtumia ũcio ekando nĩguo address concerns ciake individually tondu ungimaiga group-inĩ rĩ nĩ ũgũkora he ndararĩrĩti na maũndũ mamwe ati mwana akoma ũkome nĩguo tũmeraga mwana akoma ũkakisha no akoma na ndũkehe stress mũno nĩguo iria rĩũke ũmwe akoma ũcio ũngĩ nĩ hingo ũkĩra akĩrĩkia gũthambia ũyũ ũngĩ wenda kuonga so no nginya ũhote ku adjust environment yake ũrĩa hana mũciĩ ũmenye kũringana na resources ciĩ nacio ũrĩa nĩ atĩa mũngĩhota kũmũteithĩrĩria kũrera ciana ici na cikorwo cirĩ healthy. Ngo mũthĩ nĩ gĩa gũthikĩrĩria rĩmwe mũthĩ ona ngatigia gũthoma kwandĩka kana gũthoma for future reference. I think today nĩ gũthoma na gũthikĩrĩria ku understand tondu tarĩ ũngĩrora nĩma ũkoraga ciana atumia ciana multiple ndigũcira nĩ marĩ ma consider makaheo therapy just ũrĩa tũtonaga atumia kũ miscarriage sama tabataranĩtie therapy and they require to metaga individualized care. Ndũkauge atĩrĩrĩ mũtumia ũka kliniki ya mbere rĩ maheagwo kĩna makainuka mathĩna ma concerns itihananaga ona no ũkorwo the mena kana kamwe no concern iria mũtumia enacio tiguo ũrĩa ũngĩ enacio nĩ wega kũmũthikĩrĩria mũri harĩ ũndũ ũngĩenda kũria niĩ ngĩona mũndũ ndarĩkia ndĩmũragia atĩrĩ nĩ wanyita ũrĩa ndakwĩra harĩ ũndũ he kĩũria uma nakĩo kana harĩ ũndũ ũrenda gũthererio tiga macio mothe ndakwĩra tondũ no akorwo na kaũndũ kangĩ nĩ weka wega no amũthecera mwana no amũhe instructions ciake ciothe no thĩna wake nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndĩrabatara gũcoka wĩra rũciũ na mwana wakwa na ciumia 3 ndagĩtarĩ ngwĩka atĩa no we akiri ciaku na itireciria atĩrĩrĩ no akwa agĩcoka wĩra ena wiki 3 we ũretera mĩeri 3 okorwo kwa address concern iyo yake maũndũ mangĩ mothe wa mwĩra rĩ maingĩrĩra gũtũ gũkũ maumĩra kũrĩa nĩ kũrĩ kambuni igos pressure mũtumia gũcoka na wiki 3 kana one mũtumia wa biashara ona wĩra wake but is it advisable? It is not advisable. Aingĩ ũkoraga nĩ business rĩngĩ nĩwe breadwinner nĩarabatara gũcoka wĩra-inĩ na nginya nĩ ekirwo CS rĩu nĩ arenda gũkũria ndagĩtarĩ ndugaga mandathi njikaga ona so what do I do na mwana wakwa no thire nake nona rĩu no nginya address ndũngĩanjia kũmwĩra ndagathi wĩra no nginya mwanjie ku strike balance handũ mũmenye hau arĩrĩ angĩiga mwana wake ha nĩ atĩ angĩka nĩguo ruo rũtuĩka manager boyga nĩ maũndũ marĩkũ angĩdelegate ta kũ lift ũguo kana kĩ ndagaikare mwaki-inĩ mũno no nginya adjust ndũkama hĩndũ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ wĩra arabu mekuria ki individualized care na onako kana ukimulink no teithio ungĩkorwo wĩna andũ mangĩhota kũmũteithia ukamulink na andũ acio makahota gũthiĩ kũmũteithia tugaga mwana rĩ mwana eragwo kana thani yake ndiyo kana nĩ okaga na cia thikũ ici rĩ nginya na internet ndiyo kana nĩ okaga na bithi no njuga mwana nĩ wa society kuga nĩ wa society nĩ kuga atĩrĩrĩ mũtumia ũcio wĩna twana hau hanyu nĩ ibarĩ aiko wĩna kĩbarũa mũririkane ũkamũheaga kĩbarũa kĩu na oka kĩbarũa gwaku ũko kũmũrĩha na irebere ya waru na ciĩkuo ciramerera ikũmbĩrĩ muongerere rĩngĩ nĩguo rũcio na akahota gũikara mũciĩ ahũrĩre ciana nguo tondũ na twaru twa gũkamahe rũcio handũ hakaroka gwaku weka ũguo rĩ nĩ ũramũteithĩrĩria nginya angĩkorwo na umoke kliniki rĩ wamwe kĩbarũa nĩ ona rĩngĩ thikũ igĩrĩ irio cia thikũ igĩrĩ mũthenya na tigiti wa gũka kliniki agoka akarorerwo mwana wake kana nĩ arakũra wega na akarĩrio nĩ nasi ũrĩa gũkora kamenya ũrĩa kũrera ciana ciake kũringana na environment yake ũguo wĩna itemi rĩa kũnyita we wĩ neighbor kana wĩ mwandĩki wa mũtumia ũcio wĩna twana twathe wa mĩaka nginya kũmũhe rũtha athiĩ kliniki ũguo angĩkorwo kawĩra angĩruta mũconsider arute wĩra ũcio nĩguo ahote gũfeed ciana ũguo rĩu no ũkore nginya mũndũ ũngĩandĩkĩte mũndũ akamwĩra mwana wakwa ena mĩaka 3 nĩ arabatara gũthiĩ kliniki kama mwana wa mĩaka 3 arathiĩ kliniki gwĩka atĩa nĩ wĩra ũrare ona tongu first of all umenye nginya consideration ya rĩrĩ nĩ kũrĩ kambuni cimaga andũ nginya rũtha rwa gũtwara mwana clinic and even therapies rĩu ũkoraga nĩwe wĩ njango mathaa maku umenye ni Saturdays twĩtĩkanĩrie Saturdays tondũ the rest of the weekdays kwaria mari ndũngĩona rũtha wĩra-inĩ ũguo nĩ wega ona tugakorwo as a society rĩ tũririkane ciana citirarerwo nĩ nyina kana ithe wiki nĩ responsibility ya mũndũ wothe kana wĩ mwarimũ kana wĩ neighbor kana wĩ mũhunjia kana wĩ mũteti ciana nĩ irabatara kũrorwo no roraga mwana through mũciari ũguo warũmbũia mũciari wake nĩ ũgũkorwo na time ya mwana nĩ ũgũkorwo na ona resources cia kũhota
kurera mwana wake na kumurehe kliniki uria kwagirire uguo ni try emphasize kliniki ni ya bata muno na mwana agio ni guka kliniki ginya akinyia miaka 5 ginya kinye miaka 5 taru tondu twana korwo twi haha na ngwiciria nowe akorwo twi ni Dr. Wachira korwo to Dr. Wachira ni ndagitari tu aciana na tukirora horo wigie njanjo iria mwana fatarite gutwarithirio na tugicirora so riu mundu no arigwa atiriri umuthe wa boimoga kliniki ya mwana kuma the wa miaka 5 ri kana 0 to 5 years kana ginya miaka 5 ri oguo kiurio roria mundu agafatara guthie kliniki miaka 5 gwika atia tondu muthe ni wega tumira atiri tutirari horo wigie njanjo immunizations turari horo wa the importance ya clinic na wellness ya mwana ginya akinye miaka 5 Rose heka undu turenda gukuria na no kahane tari controversial baniga kinyete handu karora riri togo ndakwira ni understand atumia mena twana twa mahatha ndakwira ni joy like 1 2 3 4 na kalidia gaitu ugakora mundu ucio ndarenda kugia twana tungi and I think no wega society to understand atiriri tiga kujudge tiga ku utaigirite kiratu-ini kia mundu. The same question I want to pose to you ni ugwiciria ni gakinyete kahinda no ria thira thi hana tondu tirire twareragwo ni mami witu tukarerwo ni society orauga tondu ni ngurite njiciritie tata ni mami ngania ni mami coco ni mami ni hindi turamenyiretie mami but now ngwiciria kana ni ka mundu eikaruzi haria turathie ni gukora andu ni mareheria muno haria tukinyite mwana ne wakueika ni andu igana Rosemary ga bathe mubinanga ya murathime murugi witu ni rega kudirikana na mashugwa ma mwana ya murathime ukarero ni mundu ni hinya by the way no rega kuririkana ati mwana aku no ari kindu kina let's be very honest ni hinya so ni ugwiciria Rose ne tukinyete mahinda mariri andu itumagetwa na turia mundu ekuhota kurera very important no githi thibitari Thikũ ici wambui by the ginya turahe atumia family planning mari itheshagira mucii niguo angĩkorwo ndũrĩ na mbia cia gũka kliniki kana matha nĩ twakũpaki njĩra ndawa na twakwĩra ũrĩa ũrĩcitheshaga cia mwaka mũgima ndũrabatara gũka kliniki nĩkĩ tondũ nĩ tũrenda kĩndũ gĩtagwo controlled family size angĩkorwo wambui wethukia ũraigua niĩ ciana 10 nĩ ngũrera wega comfortably tutikukugirio giko mwathani angehetirio ni temwe ni ngucirera aikora igwo uhoti waku mentally financially urakinya ciana 2 gia icio 2 agikora igwo gukinya 4 gia 4 ndukagia ciana tondu ni andu ni mararia kana ni urenda andu matikarie either ni mararia kana ndurenda marie kore mago ni ndikwenda mago ni ndaregire kumaciarira nona ta we maundu maingi atumia ni maheagwo pressure muno ni aregire gutuciarira ndaugire ndakanjiara ona ni uko andu agire tuiriti twiriru baba arauga ndwagire ndukanjiara pressure yo ti njega reke andu mundu akoe na mwana umwe ri mundu niwe wiui and especially how ugarere kurera ciana na tukiuga gore tugashuka na thani yacio ni hakinyete handu emotional and psychological requirements they are very high ukora ri ciana ri no tokurera ndiuka ni wenderete wa mbui rimwe uigwa andu magua twakurire ta maitika no gukura tu guti mundu wa gubacagirira tondu no uhande mbembe maitika nimo mekuragia ku matikoragwo raini-ini matikagirwo fertilizer rimwe na no mage kuthikirirwo no ugakora mbembe ni yakura na ni yagia maciaro ciana citiagio ni gukura ta maitika ni urafatara guko we present in their life na hayo tuga very deliberate hema ni maragufatara psychologically no uri oreka no uri behave ciana icio ciaku ni irathoma warehe andu a psychiatrist ni megukwira maundu mari andu agima mareka tha iciri matinanjia haha twagimarira manjirie mirere-ini itu mundu ni muciari ndari na wira waku athia kibarua mukona na waina okarakarite akihuraga thaburia kuma ngiti ici ni thaburia muigite guku ti kwenda kwao ni wira maisha mama twarite rimwe ni ndigao nikie mami ri mokaga ihuritie kuaga na ithanwa mutinoya arigwo mwatinda guku inywe na mutingio mungiona ithanwa no ringirio ni ndatinda na kuria ringi akinegenerwo ni mundu auma kibarua gwake ayoka muciari ucio ri ena stress na wewe mwana ora expect mami nioka mucuhe nake aroka na feelings yake kuma gate atare nginya dana riu na naona riu ni hingwe riu ona tha ici maundu ni mari tuhire nginya makiria riu ungikora ni wigireire ciana nyingi ona psychologically ri nduri ready gucihando na gukora warera andu nao matari psychologically stable gwakwa riu mental illness ni raingia muno thiini wa society ni undu wa murerere witu trauma iria turathie through twi ciana ciruka kwi manifest ri andu agima
bakora andu matirahota ku relate na each other, matirahota go process emotions ni undu wa deficiency ya parenting. Tondu muciari nagire ciana nyingi muno, maundu ni maingihire ndahota gucia attention. Oguo ni wega mundu agie ciana iria ekuhota kurera atari na pressure wendo okaneneha. So koragere muthuri na miaka 35 40 no ni hindi aretha wendo. Araigua rendo attention iyo na wendo ucio to ndawonire. Ali munini. Good. So kogwo wellness na kliniki to maundu ma shindano ni to guru uratwira kuririkania muciari ugucirera atia atareke ni to gucoka nigetha turike makiria hitari ngwe na kana kethe wa miaka 5 na kana wena kana ke kuma haha 0 gukogwo nginya mwaka mwe nginya miaka 5 tona tutu nitwo turenda kurora kliniki hitari ngwe uga yarikira mieri 9 asha ona ni ndiro yate ni gufataranetie kliniki kana wellness ya mwana nginya hari uguo miaka 5 ni tugucoka thini wa gicunji gia keri ndugathie haraya. I knew that whatever happened was something that I could explain. In fact, I thought I was going to explain, but then the whole thing just went south, and I just got drowned in it. And whatever happened then happened. But resilience, that one I should thank God. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tunapika kwa furaha na bashasha tele, familia pamoja kicheko jikonie, Fulka ni ladha ya moyo nyumbani. Fulka ladha tele. Fulka flour. Bakex Millers Limited. Our flour, your masterpiece. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kwigithia biashara-inĩ ya kwendia na gukombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩmbice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩre kĩndũ o mweri tucerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, We all know the more the milk. nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli in a Brookside Dairy Best. Watera rwimbo rwakwa rwa muhonia wa ngoro rweta skiza tune ya thimo yaku na ni uhuthu muno tondu no kuhinya *860 *281# no ririkane Inoro TV nikuo muci wa aini othe. Riu ni ndina munyaka muno tondu riu ni ndona tukutuku. Aca riu ni ndienda guthumbura Mr. Darmia niguo
mucemanio wakwa nake uma mwega Riu Kirani nä ekå hå rä te thimå anjä ra nä tiama ekå nyua cai hwainä gwacona niä ndä rageria kuga gwacabi Ũmũthĩ no nginya ndigire nĩ ndera cabi ũhoro wa ma we no tige kũgera kũraihu na ũnjĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Nĩ twacokereria na tũgĩcokereria mũthĩ na Dr. Rose Thuo tũrarora maũndũ matiganĩte na nĩ maũndũ mega ma ũreri na ũreri tũrarora ũhoro wĩgiĩ wellness na clinic cia mwana ũrĩa gwĩ na mĩaka 5 gũikũrũka na thĩ kana thĩ wa mĩaka 5 Rose tũthiĩ na mbere rĩrĩa werũ ũrehe mwana clinic rĩ andũ aingĩ meciragia toka kũmũhe njanjo na nĩkĩo ndĩrauga twarĩkania na njanjo rĩ njanjo ya mũico kũringana na thirikari ithecagwo mwana ena mwaka ũmwe na mĩeri 6 18 months no ithuĩ tũtwara nginya rĩ actually twĩna thĩna thĩinĩ wa bũrũri tondũ njanjo ĩyo ya kerĩ ya 1.5 years ũkoraga nĩ ĩrathiĩ thĩ mũno percentage ĩrĩa ĩroka gũthecwo nĩ nini tondũ moĩ mwana kinya mĩeri 9 ũcio nĩ atuĩka njui hũre thibitarĩ ndarĩũkaga kiriniki na ibuku nĩ rĩaigwo na nĩ rĩora no ti njanjo twĩtũmaga tũrehe ciana clinic na woka clinic nona atiga guthecwo he maundu mangi marathie na mbere undu wa mbere ri wa mbere clinic muka niguo tuthece ciana njanjo na njanjo ni igiragiriria mirimo ngurani thiini wa muturire wa mwana uguo njanjo ni cia bata muno na ndukae kuhe mwana waku njanjo o yothe iritwo ni thirikari eheano undu uria ngituikaga tiga njanjo ri ni he kindu twitaga growth monitoring mwana ni gukura arakura na woka mwana no nginya arithimwo kiro actually clinic cia ciana ciko na nutritionist ndagitari wa mirire yes no nginya ari muthima kiro amuthime oraihu na ni ukora rimwe ni mara thima haha guoko-inĩ raundi magathima raundi haha circumference ni tumitaga mwak na arafu ni mathima head circumference warie wa kiongo kia mwana kirakura atia kuringana na age ya mwana waku ri ni try expect ena oraihu wa gikiro kiganona ena ũritũ wa gĩkĩro kĩiganona head circumference yake ikinyĩte hana na mwake yake yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hana angĩkorwo harĩ icio kiro citirongerereka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ twĩyũragia nĩkĩ kĩratũma mwana akũre ũrĩa kwagĩrĩire either nĩ igũire kana nĩ ciarega kwambata tondũ mwana agĩkũra ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ every time nĩ irambata ona kabaikare kiro iria ararĩ no ũkore ongerera gram ona akorwo ongerera gram 20 nĩ yambata hanini no ndĩkagwe at any point ũthũkĩte mũno aikare stagnant rĩngĩ nĩ karorete homa ni tukurora tuone riu nutritionist ne ukuria mwana ni aronga wega okorwo ni mwana wa kuonga akarora nyondo cia mutumia ciena iria nipples ni cikaite uria kwagirire ka irabatara kugucio atumia ni maramenya kugucio nipples na syringe niguo mwana ahote kumenyita wega ahote kuonga muthia wa nyondo rimwe ngiko uingirite na thiini mwana ndahota kuonga na niguo keruo kaundu kauga kugucia nipple nikio ndiramerorera muigua uhoro wa syringe thiko ici men aria marafund ni mahota pump breast pump nigeragia kugucia no rimwe ndigucagie gogo no nginya turigucia nake na syringe uguo ni tukwenda kumenya atiriri mwana araga kuongerera kiro tondu ndaronga wega ni mwana uraremwo kuonga kana ni mithia nyondo itaumirite wega kana ni iria mamwe watari nario anoso muiritu wa wira no affectaga mirerere ya mwana kana riu uramutigira muiritu ndaraheo iria ni guitwarira itwo kana ndaraheo irio ni muiritu urire kana kitu tiregwa iritu ni uru no kuri ukoraga itha mwana ni arega kuria ndaramuthingatari na ndarauga mwana ndanare agaita irio cio tondu ndenda uka kurio nikio tanahe mwana irio uguo twarora uraihu wa mwana uritu wake ni tumenya na iyo mwaki ni tumenya ka mwana ni arari uria kwagiriire na ka ni arakura na riti iria turatanya niguo mwana angikorwo ndarakura uria kwagiriire tuka address o tene tondu nona ugikara mucire ndurimenya mwana kana ni arongerera kiro uria kwagiriire tondu ibuku riu ria clinic ri na graph wa boy mwana wa mweri umwe ri kiro ciagio ni gukorwo haha angikorwo ni kahii
kana kairitu kiro ciagio ni gukorwo haha uguo twacora graph iyo ni ratwira mwana udarakura na rate ire yagireire tukamenya niki kiratuma no menye thiko ciginya kwina obesity tokorora ciana iria itarongerera kilo wega ni ciana iriku uritu waho kirire ninge makiria kuringana na uguo tuka-adjust mirire ya mwana kana kono kuongaronga tukamenya uria tuku advice mami wao uguo growth monitoring na riu hari ciana iria iraria ni ciatigire kuonga kindu tuta malnutrition malnutrition ni kuona irofi no andu tena maigwa malnutrition iria memeta kwa ciako marasmus nicio nguo twacitaga cirio kuo muno kwanja na irofi citire ciathira na andu amwe matimenyaga ati ciana cina marasmus kana kwa ciako to matiroka kliniki to mwana ni akinyie meri kendari twana tuingi twamenya ati na marasmus na kwa ciako ni ciana irathie kena miaka 3 ina acio matarehagwo kliniki muciari ndari menya mwana wake na thina arimenya riria gutukire mwana ni ajirie kuonania symptoms tene no akonio ka kliniki tukumenya tene uthima tuguoko haha nituramenya mwana ucio ri malnutrition ni ramucema o tene tukarora diet ihenya mwana gacokereria uguo growth monitoring ni undu ungi turoraga kliniki ya ciana tiga kumahe njanjo undu uria ungitwikaga ri growth monitoring ithia hamwe na nutritional support andu ni moragia aiko iria ritire igana ndagitari gwika ate niguo iria riongerereke uguo ni ukwira mutumia uyu to turenda mwana unge mieri 6 ya mbere atekuria kana kunywa kindu kingi kungihoteka tugaga no ginya korwo ni possible tondu angikoro ti possible ri mwana heo irio iria cie kiria gikuoneka tondu mutumia wa tumahatha ucio ni kuhota kugithia mwana meri 6 riu ucio niguo tugaga riri mumoka nutrition ni assessaga kona uyu ndangihota ndari na iria ona kwa tumia maga iria fio riu ko ina mahatha ri no kora iria kuri makona iria ringi mahatha ni maraigania no aingi ukoraga iria riu ritiraigana ukamuri no afford formula riu no aerwa athiagure formula angikonde kwa afford formula mugwika atia muginya mu break down umenye kana ginya ciana icio ikanjia kuria ciana meri 3 kana ciana meri na tondu mwana ndangikire ko kererio ng'aragu ati tondu no ginya arionga na iria riu ritiriku tondu ni ona unfortunately gwe ciana iciaragwo na aciari magakua mutumia ni agia mwana tukagĩa na kindu gitagwo maternal mortality mwana ucio ri twanjia kuga uhoro wa breast milk iku gutire na mwana ucio ni ago survive uguo hena option no ndagitari no agio ni kuya kona ati nutritionist yakona haha ri utina option ingi teke tuthigere njire no bora mwana ni ahuna na irio iria cimwagirire na ni irio ironekana no bottom line ati agiko iria ria mami wao riho ni twenda kumena kwina milk banks by the way thirikari ni raiga milk banks atumia aria me health mena iria ringi makathire kaigwo hando uria tuheagwo thakame mwana ni akuhe iria ria mwana ndamenya iria ni ria mamukani andu ni maiguaga thithi no mwana arabatara ungigakinya ati ni rethera mwana iria bankini utindikitwo ni maisha magukinyitie hau na andu akumuhe ucuru kana irigo kana kere kana iria ria ng'ombe ria ringi muthukira riu ria mutumia ucio ngi na githimitwo ni ndagitari ni iria reke mwana anywe undu ucio hope ni ukuadoptwo with time bururi mugima niguo ciana citigakwo ciana na riu no gitwethera handu Pumwani tuhote guthie tukimenyekana ni gututeithia like no twende kumenya procedures iria ni ria tworo yes milk bank tondu ni ngurikana ucio ni feature turekete thiini wa radio but ria tworo milk bank nigetha tuge taringi ni no nyende kugira kana mutumia ungi wina mwana what are the procedures nigetha mutumia heo unfortunately milk bank taru ya Pumwani de ajirie tene naguo area accessible onire kuri atumia aria mari thibitari ya Pumwani atumia aria magirire ciana Pumwani ri ngiko wina thina uratuma ukota kuhe mwana waku iria ria kuri we ni kuota kuheo iria ria mutumia ucio ngi uraneanire ku so for now ira operate ni in reach within Pumwani nikio ndirago uria tuguthianga ri wa mbere iyo ya Pumwani hingurwo ituike accessible to the public arafu thie counties cingi ciothe ni undu urokire na ni ndora adopt na ni ndu mwega uguo with time ni tugukinya hau tumahamirire uguo mwana ni twira nutritional advice he mutumia uyu urongithia ekuri ate niguo one iria ria kuhe mwana rigano undu uria ungi ni mwana tugathingatithia kwahoteka onge meri 6 andu moragia tukumuheki gwajia na kindagita ndio ndimuhe ibabai ndio ndimuhe ucuru wanga wa kona na kona ndio ndimuthire kina me ukame very confused ndio jamukirio cia mwana
ndigekire cumbi maundu maria uigwa clinic nginya ukamarona gabuku kau mwirori ngwirire urute he handu kandikitwo irio ile uria agio ni kuhe mwana irio ewa mweri ino ewa wiki gabuku kau ga clinic ni gako kandikite na nikauga nginya wongerere giciko kia maguta hari irio cia mwana guo njuragia aria maracamukia njira mundu atiriri ungiheo irio cia gucamukio na itire na cumbi wabui irio icio iracamate oru fiu he ndagitari ukorwo thika wa thondeka twana guaga irio cia mwana ciagwo ni gukorwo nicio ciina cama muno ona yo raigwa guthi kure irio icio cia mwana niguo amuhe mutiragiana na mwana ucio ni cirugitwo wega undu mwana ucio aruma irio icio araigwa ni ekwenda ingi na agutiga ni undu wa kuhuna no ti tondu irio itire na taste gucamukiria mwana irenge na terere na nduna cigikira cumbiri wa mune no gucitwa igacoka kiongererwo iria iguru igacoka kiongererwo giciko just tell me nona ugu irio cia mwana ri ni hari uria cikoragwo ciritwo irugo na no nginya mukire cumbi wa kuigana ndugekire cumbi muingi ndukae gwikira cumbi maguta ndugekire maguta maingi ndugacicamukie alafu riu no nginya umenye mwana uria munini noguo kumash irio ciake ndagaitwo tondu nona riu muciari abatara kumenya nguhe mwana wakwa irio iriku ndingira mwiroreri ukumwe ici to gukuringana niki gekwanyu mucii riu ndagitari ni akwira muriaga ki kawaida cereals ni iriku ironekana kwanyu mucii vegetables ni iriku ironekana starch ni iriku ironekana ugatukania irio icio igatuika balanced diet we urahe mwana waku irenge itheri ndiramuhe irio iria ciagiriire njira mundu ugahakisha hena protein hena starch hena vegetables na protein ni kubia kure nyama cereals mutwajagia muno no giciko kia bosho kana nyama ya guthia nona minced meat pole watu kimu introduce that into za kindu kimwe niguo angia guthukirwo especially ni proteins ni ukumenya na ndamuhe ka minced meat ni uma thundo ugo kabo kamenya mwana akwa ni ara react na minced meat ndamuhe bosho ringi hari undu behavior ni kuona allergy kana ringi ni romia kioro giake kana ukona hari undu irio icio itara mutwara wega ni uguthi ugitika kuona ndamuhe kinari ndakona thina no ndamuhe kinari ndakona thina ugo ni kuga ati uko ni protein ura introduce mwana hari meri mugwanje na ri ndukamuikirie tubosho irio-ini umuthi rucio ikie minced meat nacio ngioikie kamande ndurimenya ni ndwithukire mwana uguo wa introduce kindu kimwe ri abo muhe thiku cigana ona ugatiki ukona icio citina thina uka introduce kindu kingi o uguo riu at the end ringi ya mweri umwe kana iri ni uko wina irio iria ungimurugira ukamenya rangi ngumurugira kina hwaini kina mwikire to spinach mwikire terere irio-ini ciake nona mwitinangirie tumiciri tumiji to matoke marugagirwo waru na matoke starch theri uguo irio cia mwana no nginya iko balance na cikaragwo na cikirwo cumbi bora ndukarorie niguo undu uria ungitugaga mwana riu anjia kuria ona urikane kumuhe mai ciana rimwe ni iriganagira kuhe mai ni mwana ni heo mai niguo mathugu make higo ciake ikaruta wira wega digestive system yake ikaruta wira wega na uria mwana arakura no guthia ongereire nginya portion ya irio ciake tondu mwiri wake ni urabatara irio muno na uria urathi ongereire irio noguo koraga riu na nyondo ni ciahiukia iria riu ni irathira uti handu iria rirokira ta part of the calories iria mwana arabatara kuria in the day uguo wathi graduate te uguo ni kora riu mwana waku ni arakura uria kwagirire wa mutukanirie irio uguo na ni kora ciana nyingi ni ciraga proteins na kora nutritionist mena to peanut to package to takwe ciana niguo imahe proteins to ndaraciona handu niguo kwanja gwitu guku central nya heo ne waru na marigo irio cia mwana wa kana twacinagirwo marigo aria maumete na gukunyiri magatanukirwo irigo icio nicio irio cia mwana irigo itheri ici nirio ria tanukwa ni mami wanyu akuhe so that is not a balanced diet ni wega tuka uria uigwa balanced diet ugakikisha mwana waku ni ona balanced diet na matunda maria maroneka bado ukahe mwana waku ndukariganwo ni kumuhe matunda tone arabatara vitamins na minerals twanyita niguo undu uria ngitwikaga wa boire he kindu gitagwo deworming hindi ya clinic ici deworming na vitamin A na citwaranaga cieri we muciari mwana waku akinyirie meri kenda nduthia clinic uthia pharmacy nyenderia dewormer
ukathi ukahe mwana na ndioma ni ramisiuso muno ni aciari mwana agithemithio ni umwete ndawa cia menyo ikagiro tuhoya ciana ndawa cia menyo o thutha mieri 6 every 6 months no ona boine ngoteire ugega muno ti 3 aingi mo 3 ona ibuku ria kuria clinic ni riandikite ga thutha mieri 6 ugo ni maita meri mwaka ugita imithiria ego kumuhe January na end of June kana July, January na July ukariki uhoro wa kuheana deworming na dewormer dawa yako ya menyo iheanagwo hamwe na vitamin A niki gitomi tondu vitamin A ni teithagiria dawa ya menyo kwa absorb wega uguo ciheanagwo cieri ona ibuku ria clinic ni riandike ciheanagwo cieri o thutha mieri 6 nginya mwana agakinya miaka 5 Naona oguo ri ongikorwo turaga mwana waku kiriniki uguo ndai na vitamin A ndaheagwo supplement na dewormer muheaga riria waririkana uguo ndungimenya kama muhire thutha mieri 2 kana wiki 3 kana mieri 1 kana miaka aingi aciari ngime ni mwete dewormer ndiraririkana muhetu ona uguo ni twanyita mwirore ni wanyita ni thutha mieri 6 na iheanagwo hamwe na vitamin A good aya riu gicunji gia gatatu ria tugwika ni guthii na mbere nigetha turore ni maundu mariku mangi at least uhoro wigi dawa cia njoka mwana uria kuria uhoro wigi kumuiga na mikurire yake icio ciothe nginya kurora uria hitari ngerongerera kiro ni maundu maroragwo hena maundu mangi maroragwo hindi ria mwana athii kliniki kuma hindi no gega kenge nginya hindi ria ari the wa miaka 5 kana miaka 5 guikuruka tugukorwo riu gicunji gia gatatu Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Haro, kaweko. Wahedu. Ndi handu mugunda-ini muirige. Ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction. Farafara-ini nene ya Keno Marua Highway. Reke njoke be. My boy. Woko ne gwa Suluhu Land Limited. Daika ithano tu kuma makutano ma Mwea town. Mugunda uyu ri utinangitio 50 by 100. Inayo ri ne ngiri magana matatu ma 95 peke yake. Thitima ri area maere emaria neighbor yaria urure area torira thimu namba 0724 582 582 kana utucerera wabici-ini citu Royal Town Greek Towers 5th floor. Maria tukuhaririirie Inoro hwaini Turicoka ground kana haria hari korwo hagi suspect kana hakirikana no tuone andu acio itu twendete ikirega gutumuka itura-ini ria Ikumbi Kigumo borithi magethana na meri ya ndatu morire ni uhoro muru muno tondu mwana no amuthukiria maisha fiu gutire hindi ariona wira gutire hindi ariona freedom arigiana freedom imulu kuhuithuria andu 97 nio moragitwo na njira ya kiriga bururi-ini mwaka uyu HELB kunyitanira na KRA hamwe na andikani gukinyira aria matarihaga ngombo cia HELB
na maumĩrĩra ma keki cia kũrekererio mũthenya wa rũciũ. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia hitu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Niki kiratuma muoneke ta mwamaka ni undu wa kunyona guku? Ndirauga uyu niguo unduire ati tondu ni nie ndimurehete no nginya njuke ndimuo. gicunjĩ kia muthia gĩkĩ na Dr. Rose Thuo. Maũndũ marĩa tũrarora nĩ ũhoro wĩgiĩ ũreri wa mwana, na to ũreri nĩ ũhoro wĩgiĩ kliniki ciake, wellness yake hĩndĩ ĩrĩa mwana ũyũ arĩ thĩ wa mĩaka 5, na nĩgetha tũhote kũmenya maũndũ marĩa mangĩ tũbatarĩte gũtwarithia na mbere. At least mũthĩ nĩtwanyita atĩ ndawa cia njoka ti mĩeri 3 harĩ mwana, nĩ after mĩeri 6. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũroraga wa mbũi nĩ ũndũ twĩtaga danger signs. Danger signs nĩ kuga atĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩona na mwana waku mũciĩ ũkwĩre ũyũ nĩ ndĩrabatara gũtwara thibitarĩ o ũmũthĩ. Tondũ ũguo nĩ kuga atĩ nĩtũrarora ciana, ũgima wa mwĩrĩ wa ciana, to mwana nĩ wa aroragwo nĩ mũndũ mũgima. Mũndũ mũgima atangĩmenya mwana ena ũrugarĩ, mwana ndarĩrehe thibitarĩ gwe ndagĩtarĩ ndĩna ũrugarĩ. Mwana no gũkoma harĩa kana age kũrĩa kana wone nĩ aremwo nĩ gũthaka. We wĩta mũndũ mũgima wone na mwana ũyũ nĩkĩ kĩũru nake. Ũguo wĩ mũciĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtaũkwo atĩrĩ nĩkĩ ingĩona thĩinĩ wa mwana, na tondũ ona ndarahota kwĩyaria ndĩcirie no akorwo mũrwaru. Ũndũ wa mbere nĩ ũrugarĩ. Na ciĩrĩ ingĩ nĩ moĩ ũrugarĩ he mwana nĩ kuga nĩ mũrwaru. Na ũrugarĩ nĩ ũragwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Amwe makwo nĩ magego, nĩ kĩna, o ũrĩa ũreciria tugaga mũciari mami wa mũndũ nĩwe ndagĩtarĩ namba ĩmwe. Na nĩ wega kũmathikĩrĩria. Ona mũciari akonaga ena ũrugarĩ na ndĩreciria nĩ Ngai nacio tondũ nĩ aremwo nĩ kũmeria. Ena ũrugarĩ no nĩ arakorora ũguo ndĩreciria nĩ homa. Ũguo wona mwana waku ena ũrugarĩ, wamũhutia ũkaigua nĩ mũhiũ, na nĩ kuona mwana ena ũrugarĩ aboekaga mũno, maitho makahoha, ndarenda gũthaka, okorwo nĩ mũnini ndarenda kuonga, no kũrĩra ararĩra. Mwana ũcio ena fever. Wamũhutia nĩ ũkũigua. Arĩa mena thermometer wathima nĩ ũkuona temperature yake ĩ igũrũ wa 37.5. Kuga igũrũ. No nĩ njugaga to macini ithondekagwo na moko ma andũ. No cihĩtie. Hingo ya COVID wathiaga kwĩra wĩna temperature ya 32. Nĩ tũikĩtio fridge na kwĩna riũa. Ũguo kamacini no gakorwo kĩna thĩna. Angĩkorwo we wĩ mũciari guoko gwaku nĩkuo thermometer ya mbere. Okorwo guoko gwaku kũrakwĩra mwana waku nĩ mũhiũ ndũkarore macini. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mwana kwaga kũrĩa kana kwaga kuonga. Mwana nĩ arega kũrĩa biũ, wamũhe irio nĩ arega, wamũnengera nyondo ndaronga. Tumĩtaga refusal to feed kana inability to feed. Mwana nĩ arega kana ona ũrageria kũmũhe ũkona nginya ndarahota kũmeria, kana wamwĩkĩra wamũne nyondo ndahota kuonga no gũtumĩria aramĩtumĩria. Refusal to feed, inability to feed nĩ danger sign. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ mwana converse. Ndiyo mwĩtaga atĩa? Kũng'ang'athara. Mwana ang'ang'athara rĩ, mamĩta broccoli muni atene. Ang'ang'athara mwana ndagĩrĩirwo nĩ gũikara mũciĩ. It's a danger sign. Ciana nĩ ing'ang'atharaga nĩ ũndũ wa ũrugarĩ, no kũng'ang'athara no gũkorwo kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ marathiĩ na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mwana. Ũguo no nginya ũke thibitarĩ tũmũrore. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mwana ararĩa agatahĩka. Nĩ arenda kũrĩa na nĩ arahota kũrĩa no ararĩa agatahĩka. Akarĩa agatahĩka. Ũguo nĩ kuonania mwana ũcio gũtirĩ kĩndũ kĩrathiĩ nda yake. Na maingĩ ũkora mwana agĩtahĩka nĩ ũkora nĩ araharwo.
tumitaga gastroenteritis, tumitaga GE, kuharwo na gutahika. Mwana ucio athie na mbere na kuharwo na gutahika ri, kana kindu tuta dehydration. Mai make ma mwiri maniare fiu, mwana ucio guka nginya atekweigua. Tondu uria tarikire na haro mwiri wake waga hinya fiu, nginya cukari wake wathie thi. Ni aga hinya, mwana ucio ni erigirwo. Uguo ona mwana aku ni atahika, ni wamuhe breakfast ni aria ni atahika, ikikara wamuhe tumae atahika, guti kindu kirarugama nda. Mwana ucio ke thibitari otene, tondu ona wathi pharmacy na mwana ni aratahika ri, waheo dawa icio no gutahika gutahika. Ona dawa icio gwitire thondeka thina uria uratuma atahike, no goka thibitari ni tukuhota kumurora tumenye gitumi na ni tukuhota kumwikira dawa cia mukiha niguo twambe tuhorerie gutahika kou ahote kumeria dawa mucie. Tanyita Wambui, uguo maundu macio ri ni maundu kindu kingituga ni reduced activity. Mwana no gukira arakira handu hamwe. Mwana gukinyaga nyumba arugite, mam wadehera ki? Mamu tichaugire o anti ekire TV ekira kuherugana ruothe rwa uria tinda. No riwa ingira ri mwana ari o haria giteini ndarenda kuona TV, ndarenda kuona hari undu araigua no ta ndakwira ni ruo ri kana nikiri ndari express no riu wona ikireire handu na ti kawaida yake, mwana ucio nako ena thina. Undu uria ungi ciana ciugaga auga mwana ngirwara na ngikwena urugari auga ndirarĩo ni mutwe kana ndirarĩo ni nda. Aciari ingi nimoka makuga mwana ndirarĩo ni mutwe, ndirarĩo ni nda, no we mwana oka ni gukora ingi ni urugari agumana guo araigua mwiri wake ti mwega. Kaitu gakwa kahuta uga kanjiraga ni kararĩo ni nda, no ni kuhuta ndahota ku express igwe ni hutire hari undu araigua no ndaramenya ni ndu iyo araigua. Oka ukwira ni ndirarĩo ni nda he kindu ndie riu no mutinde clinic ta kumenya no riu wamurehera ndagitari ni akota gufiga out ndeno eretwo nda ni nderatura mutwe mwana aragwa ni uramutura ri ona ngiuka urie mwana kichwa inauma na tumbo maguru mwana akwirago ciothe ni iratura. No riu wewe muciari ni ukota ku access mwana waku juga ndakwe danger science ri tukuga no cio cingituma uke thibitari ni njongagirira ngauga ugikara muci wone mwana waku heka undu urona gatiranda heka undu urona kana mwana ni murwaru ukathibitari tukurorere tukwire kana ni murwaru kana ti murwaru. Ndagitari acio na basi ni mari wira muriru kuhota guciria hakiri cia mwana. No nginya koro watinda wira wokwero mwana atinda gikona nona wa muhuria mutu wa thibitari riu kuria rire irio cigana ate ndugukoretwo uria mwire twa wira ona kana koni kana ka mieri 3 mami wawe na kana ka mieri 2 baba no arehe mwana na baba wakora uma wira kwa jathuri marehe ciana tuthondekaga na thimu mami wawe thimu-ini baba wawe hau na mwana hau urie ciuria dawa ati uramuhete dawa iriku ona rugano ruru acha niulize mamake riu agikinya tumwiraga ati no maikaraga na mwana maita maingi niguo kahota kuya rugano ruu wega niguo hote guthondeka mwana wega to mwana ndari yari uria togo kwa jamia wa 5 years ona kinya oka he mundu atamenyerete ona haragia ni ariganirwo ni kwaria ndari imenyara akoe murwaru riu gugathuka zaidi to ndari express niwe uguo mwana wewe nake mucini wagio ni kuona mwana uyu ni acenjia utigwo mwana behavior we uria tiriri ni kurware murwaru tondu no riu ni kuhote muhotu ni toro enaguo maundu macio mothe ni kurware murwaru no riu maundu maria megukuonia mwana ni murwaru ni tamacio twagweta. So ndina curia ni muroraga milestones hindi no mwana aroka kliniki ni turagwa growth how growth monitoring ni hari milestones he maundu mwana agio ni gukorwo agika agikinya mieri kana miaka fulani mwana ajagia gutheka nawe akinya mieri igana mieri 3 ri mwana ni agio ni wa muthekia ri agatheka tondu kana gathi kuigire no gitito githeka Wambui mwana ucio ndoi gutheka niki itagwo social smile no ni gukora riu mwana agikinya mieri 3 ri ni akwanjia guthaka na andu aria magoto ni aramathekia ni ara smile mwana ajirie guikara thiri aikinya mieri 6 guthii uguo na ri ni try expect mwana ucio ni arahota kwanjia guikara thi ndarangauka na mbere kana na mwena mwana ucio wa murugamia uguo aranjia kwihanda ri ukaigwa ni arakuranga kwaigwa mwana ndiu niki maguru mato na makombe na ruo gakuranga uguo ni igwa mwana ucio ni arekinyira riu anjia
nĩ tũrona agĩkinya mĩeri akĩanjia gũikara thĩ gũthiĩ ũguo from 6 months gũthiĩ nginya 1 year nagĩ nĩ gũkorwo nĩ anjia kwĩhanda mwana ũcio wa mũrũgamio ũguo nĩ ararũgama togeka ngingo nĩ agĩire kĩndũ tũtaga neck support to mwana nĩguo ahote kwĩhanda na ikare thĩ no nginya akorwo akĩhota gũtira ngingo nĩguo agĩkinyia mĩeri 4-5 agio nĩ gũkorwo ngingo nĩ anjia gwĩtira nĩguo anjia gũikara thĩ agĩkinyia mĩeri 6 magego nĩ manjirie kume na kũ mĩeri 8 9 10 11 agĩkinyia mĩeri 11 ũguo gũthiĩ mwaka nĩ anjia kũnyitĩrĩra indo agĩthiaga maũndũ macio mothe nĩ very important tondũ mwana angĩkorwo ndara achieve milestones icio no mwana no akorwo agĩ-communicate he kaũndũ gatarathiĩ wega vitamin D yake nĩ njiganu calcium yake nĩ njiganu nĩ arakũra ũrĩa kwagĩrĩire ũguo maũndũ macio nĩ tũroraga mũno manoka clinic na nĩ ũkũrio na handũ tũtikaga tukaga nĩ arasmile rĩu na nĩ ra correspond na mĩeri ĩyo nayo rĩu nĩ araikara thĩ tondũ ũngĩkora mwana nĩ akinyire mwaka na nuthu na ndaraikara thĩ mwaka actually mwaka mwana ndaraikara thĩ hau ena thĩna nĩ ũkwanjia kwĩyũria nĩkĩ kĩratũma mwana age gũikara thĩ na wanjie rĩu kũrora ku investigate nĩguo umenye thĩna ũtene to correct tene nĩguo tutigeterereria rĩngĩ ũthire mũno nĩrĩo tũranjia gwĩciria haha nĩ twamĩcire ũndũ ũguo milestones nĩ kĩndũ gĩa bata mũno rĩrĩa tũka clinic no so hitari gĩkĩrĩo kĩgĩndĩ nakĩo nĩ kĩa kũrora kwĩ ciana maybe tarũ tũngĩrora pastoralist no majeni andũ arĩa mataikaraga handũ hamwe nĩho mũciĩ wao nĩ mekũ-miss immunization tuge tarĩngĩ mwarimũ arathamio Lokchogio nĩ atwarwo Laikipia ũrĩa ũngĩ na you know kana nĩ megũthiĩte handũ maybe traveling na maũndũ ta mau ona kana ona kũrĩa aciari tu ignorant ũkora o kwĩyendera deliberately ndanatwara mwana njanjo mekuo na nĩingĩ rĩrĩa tũreka campaign cia vaccine rĩrĩa ũigua kwĩna campaign ya vaccine fulani tũmakoraga kũrĩ andũ twĩtaga ciana tugaga nĩ 0 dose kuma rĩrĩa mwana ũcio aciarirwo ndarĩ aheo njanjo ona ĩmwe tondũ aciarirwo mũciĩ ndathire thibitarĩ very common harĩ community cigana ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mwana ndarĩ aheo njanjo ona ĩmwe nginya ya BCG ĩrĩa aheagwo aciarwo arĩa angĩ nĩ manjirie magĩtigĩra njanjo gatagatĩ rĩngĩ okire kiriniki ya mbere agĩthecwo 6 weeks ndokire ya 10 weeks ndathire ya 14 weeks nĩ atereire contact na thibitarĩ hau twamakora tũmanjagĩria njanjo harĩa matigĩire onaka wĩna mĩaka 4 okorwo ndũrĩ waheo ya BCG na kĩndũ metaga 0 dose ũkameka catch up immunization gũtirĩ hingo ũcereirwo harĩa tũkũmuonera ha mbere okwa amicĩte na mwaka ũmwe kana mĩaka 2 tũkwanjĩrĩria rĩagĩrĩo nĩ kwanjĩrĩria ciarwo agathecwo ciothe rĩu ũkoraga rĩngĩ nĩ athecwo within a week nĩ athecwo njanjo iria ciothe arabatara gũkorwo athecetwo agĩkinyia mĩaka ĩyo no hau tũgoka tũkauga atĩrĩrĩ ũrĩa ũrerorera ũrĩa ndagĩtarĩ mwana wake ndakagũthiĩ kũheo njanjo tondũ nĩ arĩtwaraga mwana clinic no ngĩkorwo wĩna kĩũria na nganja na njanjo ĩyo rĩ ũrĩa ndagĩtarĩ ũrĩa ndagĩtarĩ ũrĩa wakora kũrĩa clinic no ũyũ wa ũrĩa ndagĩtarĩ no ya Inooro TV nĩ akwĩra atĩ njanjo nĩ safe ona ithuĩ twaheirwo njanjo nikio tui haha na nikio tui haha twakorana na mũrimũ ta TB nĩ tũhotaga kũrũa naguo na ihenya tondũ twaheirwo njanjo ya TB gĩthũkũ gĩoka mwana no cukura gũtĩra mũthenya ũmwe igĩrĩ ahone ona rĩmwe tũtimaheaga nginya ndawa tondũ nĩ aheirwo njanjo ya gĩthũkũ mũrimũ wa polio wanona mũndũ wĩna polio nĩ kũmenya gĩtũmi gĩa thirikari ĩikare kĩanaga njanjo ya polio tondũ ndũngĩenda gwĩkora wĩna mũrimũ na no ũgirĩrĩke na kĩgirĩrĩria kĩho ũguo njanjo tũhe ciana ndũgatĩrĩrie kiriniki ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmũtwara nĩguo ko nĩ ũrathiĩte gũcera gĩcagi ũratĩrĩria na ciumia ithatũ wacoka kwanyu thiĩ ũtware mwana clinic uge nĩ tũracereirwo kũheo njanjo toka kũheo koguo ona mũngĩkora mũndũ ena mĩaka 40 ekwambia BCG hau maingĩ rĩu the problem is maingĩ tuonaga ciana tondũ rĩu ona mũndũ angĩgakinya gũkũria kana nĩ wathecetwo njanjo wa mbui tondũ campaign tũmakoraga mũno tũgĩthi campaigns rĩrĩa ũraigua kwĩna door to door tũraheana vaccine ũkora ũkamwĩra ibuku nĩ arĩa heo na ndarĩa heo na ĩmwe rĩu ũcio mũmũtũma thibitarĩ harĩa thikũ ici harĩa tũtaga CHP community health promoters marokire na thirikari na universal health coverage mekũrĩa macinani nĩ andũ arĩa makoo kũu gĩcagi-inĩ nĩ imba yanyu akaheo mĩcita 5
gwito tucita kibara kimwe gigakorwo na CHP uguo ni aramenya nyina ng'ani akorwo na thina wa cukari na ndawa nacio mwana wa nyina ng'ani ndathecirwo BCG tondu ari murwaru erirwo agacoka thutha wa ciumia 2 acio ni maratuteithiriria gubuatirira andu acio ciana icio niguo citigae kwaga kuheo njanjo uguo mwirori CHP wa kwanyu kana uri Wajia kana wi Nyeri kana wi Githumo kana wi Nairobi muri na CHP kuu kwanyu uguo ni aguteithiriria guku guide niguo mwana wako angiko ni amisite njanjo yothe athia heo aya ndie kana eka undu kangi kwenda kuongerera ga kliniki undu uria kwenda kuongerera mbuini atiriri kliniki ya ciana ikorwo ya mother and child tondu muciari ni orarera mwana tukirora mwana ni turora muciari au ni tumwira mwana uyu waku ri tondu arakorwo ari ni kubatara family planning ndukae kumuciaririra utarikitie kumurera atarikitie kuonga maundu ta macio wina thina wothe urathie through niguo to muciari mami wako wina thina mwana nake agukorwo ari hatikaine uguo turoraga nyina mwana na mwana uguo mugoka kliniki nyore na warehe mwana angiko wina thina waku ri wakisha ni wira ndagitari ucio rakuonera mwana tuthondeke thina ucio waku kana ni thina wa maundu personal kana ni thina wa health niguo mwana waku ndagatuike affected tondu mwana ucio waku ni aragubatara twanyita hau undu uria ungi ni tuthomithagia uhoro wa hygiene na safety ya ciana no ria twera tiga gwikira maguta ma tawa cuba-ini ya soda tondu mwana we ona cuba ya soda reci ni kindu giako gia kunywa na wewe wikirire njiki hau kana kindu gitari kiega kero kana kindu ukora riu ciana ni ciukire na poisoning to ni manyu it is very common uguo ni tutaraga ciari uria mego safety ya ciana ginya mwaki mahia ni ya mwana guikara ni atutakuiga njiko indo hiyo citikaigirirwo handu iguru as much as possible tukagiririria mahia thini wa hari ciana rugi ni ukora ginya drowning ciana gicagire gihena demu hakuhi na mucie maundu ta macio uguo ni tufundagia ciari uhoro wa safety ya ciana to ni irabatara kurorwo no baciriri munene citigatigo ciri unattended because ukora mwana ne ukiraga bara nduthi ni nyingi maundu ta macio ugakora mwana ni involve accident-ini maundu macio mothe ni tuhotaga gutake muciari through niguo tukahakikisha ate mwana ucio all round ri mwana ucio ni ararorwo ni murure na angu ciothe na njira ciothe rukugo mukorwo mwe marigitari stroke nurse stroke atarani na stroke arata etago all under one roof all under one roof thank you so much niko tugigukora mwirori no tukore kuria Kiambu Road au Highway View Plaza Endoscopy Center good gatho cia mwanya mwirori ithu na ithu tugutigira hau ugie na mahinda mega nginya kana gaku keno ngima mwega wa mwiri ona kiu no kirathimo kigigia gucokeria Ngai gatho kwa heri tukwendete nike tugutungatagira na wendo tho isi tugiukaga haha uguo tugagukuma tugakuruma rimwe hita ringi tugakufurira but nike tugutungataga na wendo bye bye god bless